kunyitanira na inyue kiroko gyo muthi ngeithanie kuria Laikipia na nikuo county yakwa kuria giumite na ngeithanie ona kundu gitagwo Juja tondu niho ngera komagia rwaru ndakena ni gukinya ni hoke mamukiri na ndakena gukinya nigetha tukieriririe maundu megie chapter 12 ya katiba tondu ni nyendaga kwaria ndeto iria ci katiba-ini ndiendaga kwaria matuhuhu kana ndu hena ndeto cingĩario na kũu cituĩke njuku nyendaga kwaria ndeto iria ciriho twarie ũhoro wa chapter 12 ya katiba gaitũ ĩrĩa yaragia ũhoro wa public finance ũhoro wa kĩndũ twĩtaga revenue collection ĩyo nĩ magoti na twarogota magoti tondu magoti makirogotwo maikagio ikabu gitagwo consolidated fund macokaga magathikwo kana mahuthagirwo na njira ĩrĩkũ na niyo nyingĩ twĩtaga budget and appropriation ũrĩa mbeca rĩu cigũthiĩ kũhũthĩka maundu macio mothe nĩ makoragwo matabarĩirwo wega thĩinĩ wa chapter 12 ya katiba gaitũ na nĩ gũkĩrĩ mĩtaratara mĩingĩ mũno ya kũrogota mbeca na mawatho megie kuramata kigina kia muingi ni kuri watho ũngĩ twĩtaga PFM Act kana Public Finance Management Act na maundu macio mothe eni alright thank you muno ni warira wega muno no yona gĩuthi nĩ kĩendaga kwarĩrwo na rĩu gĩkĩ na ngĩona nginya tũgĩkĩarĩre na rũcinĩ rwa mũthĩ ngwendaga tũhe ũritũ muno ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi tondu nĩ ũkũmenya ona andũ arĩa maratwĩrorera aingĩ mathondekaga uboco wa oro muthenya na njira ya kurima President William Ruto ni erigite gucemania na kanjo ya magavana na ndenda guthoma mĩario yake ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa amyugire na kiuga atĩ nĩ tũkwandandũra mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa ũrĩmi nĩguo kuongerera umithio kwagĩrithia mathogora na gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya arĩmi rĩu nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie mĩario ĩyo ũcoke ũnyitithanie na ũrĩa mĩtaratara ĩyo ĩbangĩtwo thĩinĩ wa finance bill na budget ya agriculture ũrĩa ĩbangĩtwo ũtwĩre atĩrĩrĩ maũndũ maya president arauga ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya arĩmi kana kwagĩrithia ũrĩmi na kwagĩrithia mathogora ma indo nĩ mathingatĩtwo thĩinĩ wa watho ũrĩa wa kĩgĩna na thĩinĩ wa budget ngwĩciria na niĩ nĩ nyendaga kwaria itagũbucia na wa quote president in verbatim ũrĩa augire ĩna kanua gake no document ĩrĩa niĩ ndĩ nayo na ingĩkorwo ndĩ na document ĩrĩa ĩtarĩ yo no hoe mũndũ gwĩtwo chairman wa finance wa kũrĩa ĩtondũ tũkoretwo tũkĩaria akauga tio tũraria angĩkorwo ũrĩa ngũquote haha tio arĩ nayo no hoe mũndũ gwĩtwo Atandi anengere budget appropriation ĩrĩa njega na mũndũ gwĩtwo Kuria wa Kimani onake anengere finance bill ĩrĩa njega thĩinĩ wa finance bill indo cia kuma kũrĩa mabũrũri maya tũrigicĩirie metagwo East Africa no ndikana twĩ East Africa Community indo iria cirauma mabũrũri kũu kana indo iria ciumagwo mabũrũri macio nĩ tuge ũhoro wa matumbĩ gĩtũngũrũ karati nyanya waru cia kũruga chips indo icio nĩ ciehereirio kĩndũ gĩtagwo excise duty ciehereirio excise duty nĩ kuuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ciringagĩra itagwĩkĩrĩrwo mĩhĩnga kuma bũrũri wa Uganda Tanzania mabũrũri marĩa matũrigicĩirie nĩ ũmwe indo icio cioka gũkũ bũrũri-inĩ okorwo nĩ ta gĩtũngũrũ kũrĩa gwitũ Laikipia arĩmi nĩ makũragia gĩtũngũrũ kuuga atĩrĩrĩ gĩtũngũrũ gĩa kũrĩa Uganda no menye Uganda nĩ makoragwo na tĩri mwega mũno wa ũrĩmi ndiũka nĩ ũrona imũndũ cio Uganda ona marigũ maumaga kũu marigũ nĩ mega mauma ona kana mũirĩtu wa Uganda ona nĩ makoragwo na ngumo nene mũno makoragwo na ngumo koguo ũrĩmi wa Uganda nĩ wĩkĩrĩirwo mũno makĩria in fact yo nĩ mageragia mũno gũkinyĩra he kĩndũ twĩtaga Maputo Declaration Maputo Declaration na nĩ ya mabũrũri mothe yaugire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari cirathondeka budget 10% ya budget yao na no ikorwo ĩrĩ 10 kana kwambatĩra no yugaga 10 and above kuma 10 ona mwĩkĩre 20 ona mwĩkĩre 100% no ndekanyihĩra 10 Maputo Declaration yugaga atĩrĩrĩ na ithuĩ twĩ treaty to that Maputo Declaration yugaga atĩrĩrĩ 10% ya budget ĩthiĩ maũndũ megie agriculture turatwarana wega nginya hau nĩ turatwarana reka tũheane mũhiano budget ta rita rĩrĩ nĩ 4.2 trillion koguo ciringi kama mathabu ma naihenya 420 billion cibatiĩ gũkorwo cigĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo agriculture alright
no ririkane riri andu magwitwo tondu he mundu nyingi uguka haha agio atiriri na hindi ngiruka na njite ndi wiki ukanjita riu na mundu ungi ukwagio different nigetha tuhote gutwarana wega. Alright. He mundu ukwagio atiriri no agriculture ni function devolved kana ni ya governor. Akikorwo agriculture ni function ya governor na ni devolved ri na njira nguhiri ndugubatara professor kana scientist akwire atiriri function ri besha ri cifuate functions. Aikorwo agriculture ni devolved ri then ufati ukorwo gitindika 420 billion counties ciorimi peke yake utagutara undu ungi ono utagutara health utagutara dawa dispensary na maundu maria mangi 10% abaye ni 420 billion ri cithi agriculture. No ngirora budget ini no area riu turi thaa ici ri mahetwo 1.8%. Okay? Koguo hena deficit already ya 9.2%. Tuthiete wega 9.2% ri turari uhoro wa kindu 300 and something billion itiguthi agriculture. Like tugweta na mathabu maria maranyitikana na ni tukugwetete budget area report iheanetwo thiini wa bunge ri na nguciano yo ragweta ri iheanete ciringi 78 billion. Yes. Cire cia abako ni ka 1.8 nikio gicunje kiu niko gacunje kau koguo gatara besha nyingi muno ri itirathi agriculture. Okay? Na kuko gikorwo miario ya president arauga ni agwikirira muno ri afatie oguthingata the Maputo declaration iri arauga ni 10%. Tariu na katiba ri kauga atiriri maundu mothe tureka mabesha iria ciothe turatanya guthi kuhuthira na budget ini ri 30% ifatie guthi kindu gitagwo development. No ni ukuona budget ini no ri 30% abaye ni about 700 billion ri itirathie nicio tutanyite gukomba. Koguo nitakuga budget ya kindu gitagwo development ri ehetwo zero. No tukombire nigetha twike development ito ni turagitanya gukomba about 700 billion. Koguo warora ri gwiciria ni ukunjira tini nguga no ni ukunjira kana miario ni atwarana na ki na mathabu uria marauga ito ndu ndeto ciendaga cikaigirwo na maundu mothe ni policy na mathabu. Undu wa keri ni atiriri hau ni twaria riu uhoro wa budget. Tungiuka uhoro guo twauga wa kurogota wa uria uhoro wa finance bill urahutia urimi ni atiriri excise duty ni ehererio indo iria ciraingira bururi-ini koguo murimi wa kuria gwitu rumuruti uri magitunguru ri makorwo magicompete na bururi na indo ingi cirauma kuma nja wa bururi ciuke guku bururi-ini wa Kenya. Ngeyuria atiriri murimi na ndari unoguo kori hakinyite hati ni try import irio cianda ni uranyita ati try import gitunguru ni try na tondu ni ciehererio ri gitunguru ni na umenya ni kurikana matumbi moganda hindi marehete bara muno ni haga ci kana banana iri ya hale wangige exactly wangige riu ukona atiriri uhoro wa agriculture ri gwiciria ni ndarikia tondu ni ngukendaga tukiarie o maundu mangi maingi no ni ati kurigana na president ugu araugire ri undu uria urari mwega muno no gwikira 430 thiini wa agriculture cithi kuria county-ini. Koguo atekite uguo ri agacihe 78 billion ri ndigwiciria undu ucio ni ukinyaneire na njira njega muno. Njitikiria riri umuthi turongorerie ngirigaca tondu ni tukona ihinda ringi muno kiumia giki na ni njui ni tugukuhe kanya ga kurora maundu matiganite makigimainie na budget na wario wayo. Okay. Gicoka gukuhe ngwendaga na kurikia riu hawa agriculture tondu wega ni nyendaga kwaria na experience na ndeto iria nduire. Haha njikarite ri the former director wa Kenya National Trading Corporation. Kenya National Trading Corporation ri mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenya ni mucokagiria ngatho ri ni mundu gwitwo Peter Gatirau Munya ari minister wa agriculture and cooperatives of course na mundu wari ku head of public service wetagwo Joseph Kenyua. Andu acio atatu nio maheire opportunity ya kuruta wira kuria gwa KNTC na magicoka makinumiriria tondu manjirire manditire turenda ri arimi akuria mari maga mucere kuria moya na kundu gwitagwo Wahero ri ni mahinyirikite muno turenda gukwa ciringi milioni 600 ugurage mucere uria pure pishori na ngwiciria ni uroniria arimi makirira thiku cirari ho ukahota kwendia mucere ucio thiini wa maparastato koroneta kuria prisons na na maundu macio mothe koguo ri nigetha arimi acio kuu nikuo ku empower arimi
600 million. Of course ciakire 660 no 60 million ni kindu twitaga cia authorization kana ni mbeca cia gukirutithia ici ingi wira na koguo ni ukuona ga sector kamwe ka mucere ri kahetwo ciringi milioni magana maigana matandatu na mbeca icio nike njuge ngeuma gwa KNTC ri ndiracitigire ci 1.8 billion top line kana mbeca iria ndiratigire kuria gwa KNTC top line ri ni 1.8 trillion. In short ni kuga atiriri agikorwo murimi ni aguteithika ri mbeca nicio cibatie no igwa ni Uhuru na mundu gwitwo Munya na mundu gwitwo Joseph Kinyua maheire mandate na makinjira thiwiki ona na giki nikio kigina koguo no nginya miario either ni urimi irumirire ki irumirire makinya ma mbeca all right thini wa watho wa finance bill hena gicunji kironekana ta kirarehe urugari na no kihutie murimi na njira imwe kana njira iri ingi na ni gicunji kia 37 kiria kiratuika atiriri hari indo cikweherio na hani uguturunga angiko ni nguhitia tondu ndikire mutaramu wa mathabu uhoro wigie VAT kana gutuo kwehererio iretwo from zero to exempt zero to exempt kaundu kau nakwanga negatukanagia meciria kidogo no riu ri indo iria cirahutio ri ni indo cietagwo cia guthondeka irio cia mahiu na wakere indo cia go package packaging materials etagwo virgin paper na kahua na macani na ningi okorwo ni transport ya igwa riu maundu maya mangikinyanira ri megukona implication ye hana atia kiuria kiega kiu na ngwiciria ni wona ndirahota guthoma meciria makwa ndu ukire o mutaramu na finance bill ngomaga na ngarota finance bill twambe tuge zero rated niki na exempt niki na atumia mari kuria kundu gwitwo Kimonyo na kundu gwitwo Maramu na angi mari kuria Matanya na Nyuki Sweet Water ni majigithie kwaragia githungu kiingi uguo no ngugeria muno ngerie gutaura na gikuyu kiingi ni tuguteithania zero rated ni kuga atiriri mundu wothe ureka production ri na kaingi zero rated yukaga hari indo cia exportation dirikana exportation ri tukiaria indo iria twendagia nja dirikana tukiaria uhoro wa balance of trade ri balance of trade ni indo iria turendia vis-a-vis indo iria turarehe ciroka kaingi indo iria twendagia nja ni indo cia agriculture ngwiciria nayo ugikura ni werirwo ukulima ndio uti wa mgongo wa nchi niguo munyiginyigi koguo ri indo iria cirendio nja wa bururi ri kaingi ni cikoragwo na zero rated production line yo ni ikoragwo na zero zero ni kuga atiriri hindi ira urathi kugura maguta ri either ni transportation ya igwa yo ri ito ukigira igwa ri thito nginya ugira igwa ukiothe sukari nigetha hote kwendia sukari kana indo iria ingi ciothe tuki exportaga ririkana ni tu exportaga macani ririkana ni tu exportaga kahua na njira nene muno ni tu exportaga kindu gitagwo miciri ni tu exportaga kindu gitagwo mahua zero rated yugaga atiriri hindi ira transport indo icio ri maguta mario nyuire ri mauma na VAT na tondu kindu giki ugu producaga ni kindu kirateithia bururi na gukura tondu ni ura export ndugathi gwetia VAT ino mundu uri urenderia kindu kiu gikoragwo kiri zero rated gikiendio gitire na VAT no VAT ino tondu ithu ndwakinyuira maguta mari na VAT na ringi no ekire packaging yari na VAT o maratathi macio na maundu macio koguo ukerwo atiriri mbeca ici cia VAT thabu riu ria VAT ri uthi ucokerio ni KRA tondu KRA ri ni makihetwo capitation kuma treasury cia gucokia mbeca icio tondu we ukirima ri ukiendia miciri kana mahua nja bururi kana macani no ateithiriria bururi witu na njira nene muno iyo ni zero no igua aikorwo uma na input ya VAT ri ni ukugira mbeca icio KRA urifandwo ni tawe kameme ngigutuma wira nja fare ya wahuthira ri ubatie guka kuona HR finance department magucokerie itondu uma wira wa nja uhoro wa exempt indo icio kurutwo zero citorwo exempt nayo yugaga atiriri nduga claim input na nduga claim input in short indo icio kuguraga ri oteithia ciuma hari ha zero ri ithe ndukigurira maguta ugithii gutwara indo thoko na ciuma na VAT nyingi ukerwo VAT ndugetie mundu uri urenderia
nawe mwenyewe ndukagire VAT o KRA wa KRA koguo ndugucokerio in short weka warikia weka production yaku ri nigetha ugie na kindu twitaga markup kana margin ni fighter ithogora uria itondu no nginya ukione kindu iki ndathondeka na igana production yothe na no nginya ndigikiendie mbeca cigana ona koguo cost ino ya production ya VAT ici ri uciikagira thogora-ini na ugatwarira mundu witagwo consumer mundu uria urahuthira na njira nguhi ri consumer kindu kiu kiagia goro ri ni aremwo ni gu consume aremwo ni gu consume ri ndakugura tondu ni ehitha he kindu fundithanagia muno gitagwo lafakaf yugaga atiriri ungiambatiria tax rate ri kana thogora wa kindu wambatire ri revenue collection against GDP ri yajagia guikuruka kana mbeca irio kurogota ta taxes ri ciajagia guikuruka koguo ona undu wa kawaida ta ingitu guku guthoguo ri no nginya wigite koguo murimi hindi ria kindu gikirio thogora ri ni gukweherera okorwo ni ta mugate ri agutiga kuria mugate atiga kuria mugate ri kambuni ri rathondekaga mugate ri itige gwika production ya mugate ririkana hindi ya kambuni ri ka production ni guteithagia murimi wa ngano murimi wa maundu maria mangi kana roiko ndironire roiko ruthondekagwo na firifiri na indo ta icio koguo andu acio hindi ria kambuni roiko ruongerereka ri murimi aremwo ni kuria roiko ito no akiri itari na roiko ri roiko rwaga guthondekwo ri kambuni yo ni yahinga ri iumaga nja economy yo itondu ni arituhirwo ni maundu macio na ririkana principles cia taxation twaragia horo wa certainty and predictability koguo ri kambuni yo yehera economy-ini yo ri murimi kuria arahandaga firifiri agathi kwendia ri ndakuhota kwendia tareke gucokia thutha hanini hau agweta horo wigie haha exempt ri kiria thirikari ingituma kiria kingituma thirikari ithie na njira yo ri ni mbeca irenda guthondeka nyingaingi kana ni ate kingituma gwiciria thirikari yo irari ona meciria mega ona hindi no irageria gwikira watho wa data protection turi ukatu warie ri irageria kurora andu aingi muno moke marihe igoti hindi ria thirikari irathi kuri guku kuri exempt ri irageria kweheria andu aya mathia gwitia mbeca kuria KRA na nikio raigwo horo wa tax refund ri mbeca icio riu KRA ndigucoka kuheo capitation yo agucokia refund icio kana ukaigwa andu makwiro mutigucoka kugira refund niki to ni kuri andu marari na ungumania wa guthi kugiraga mbeca kuria KRA na ringi matiikite production turatorana wega wahota kuona ringi mundu ahuthagira ngari yake personal no hindi ria nyoma maguta ma ngari personal ri agekira pin yake hau na ekira pin yake hau ri diti production ya gwaka bururi guti income generating ringi igwikaga ringi aguthiaga miago no wanyita kana ni gukirio andu mathondekaga tuga kambuni gagwitagia tax refund koguo ri KRA no irakigeragia ekweheria ukoro ucio no igaita ikionoria no wanyita itondu undu wothe ugikuri no nginya wikwo in moderation ni mabatie kurora ta riu kambuni ciho na cio ikaine ri gwiciria kindu kingirekekire korwo ni ni tondu twakiheana a problem statement ri no ega kweheanaga solution statement korwo ni ndiroririo ri andu magwitwo KRA ri mangira formire committee ya guthuthuragia andu aya ma agukilem VAT nigetha moka ri gukoneka kana ni makambuni ino kana mbeca ici iretia ri nima mbeca icio ni fati gukorwo cikirifando kana ni ekire production maundu ta macio not you know to throwing away the baby with the bathing water goitaniria mwana na mai ni tweherie mai no anyita weherie mwana tuite mai maundu ta macio ni mo riu tufati gukorwo tukirora kugukorwo ni ndiraheanaga ri tondu nyamo ni ku affect economy na njira nene muno no rikana hindi iria kwagia na thina wa consumption ri ona VAT thirikari ndikuhota kurogota iguthie thi riu ni ngukuhengerekano njega muno mwaka wa 2020 gwiciria wari ku wari muciare mwaka wa 2020 ndareo mta kwageire na murimu wokire wetagwo COVID murimu wa COVID-19 gukigena na uncertainty ri bururi no ikurukire na gicunje kia negative 0.3%. Okay bururi guikuruka mathina maria makiri kuo itondu andu matirathima wira
koguo andu ngari itire bara nyingĩ nĩ ũkũririkana mũgathe akiumĩra na cati ĩho yatũmakagia koguo agĩkorwo andũ matirathiĩ mawĩra na ngari itiranyua maguta rĩ VAT correction ĩgĩikũrũka thĩ. No mwaka wa 2021 hĩndĩ ĩrĩa Uhuru na kwanjirie kũhingũka rĩ mwaka ũcio wa 2020 kĩrĩa ekire nĩ gũikũrũkia VAT to 14%. No mwaka wa 2021 wanjĩrĩria kũhingũka rĩ nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo VAT nĩ yaikũrũka na nĩ kwa andũ nĩ manjĩrĩria kwagĩa na production rĩ bũrũri GDP yakũrire gĩcunjĩ na 7.6% from a 0.3 negative to a 7.6. Kuonania atĩa ũngĩikũrũkia tax rate rĩ production ni encourage production na wa encourage production rĩ uka encourage consumption na no gũkũrogota mbeca nyingĩ. All right, ngwĩciria nĩ gĩthomo kĩnene na nĩ kĩarie no tũrĩ oro hau rĩ rĩu warora kwa mũhiano gĩcunjĩ kĩu tũkũgwetaga kĩa 37 indo icio ciratuĩka atĩ nĩ cikũhutio nĩ gũtuĩka tax exempt VAT exempt. Ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa kĩndũ twĩtaga virgin paper ĩyo nĩ ĩrĩa karatathi karĩa ka macani na maũndũ ta ma kĩndũ twĩtaga coffee hĩndĩ ĩrĩa karatathi kau gatuĩka nĩ gakuongerereka bei rĩ ndiũĩ umĩte kaũntĩ ĩrĩkũ? Nyumĩte Naikuru. Umĩte Naikuru gũtirĩ macani. No haha Gĩthũngũri gwa Thonia kwa rĩ nĩ kũrĩ macani. Macani mamwe mathiĩ nja wa bũrũri rĩ he mangĩ matigagwo kũndũ twĩtaga itinga matinga ma macani kana itinga-inĩ ngwĩciria wanona macani ma Theta macani mako macani maingĩ marĩho ona Marketepa hĩndĩ ĩrĩa macani macio matuĩka matigũ produce kana karatathi kau nĩ gathiĩ igũrũ rĩ nĩ kuga atĩ production yahota gũcoka thĩ tondũ packaging nĩ yathiĩ igũrũ ona mũgate nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo wax paper na nĩyo standard ĩrĩa njega wax paper ya kuoha mũgate standard njega ti kuoha na mũnyore nĩ wax paper nĩ wax paper ĩyo nĩyo best practice standard hĩndĩ ĩrĩa cost of packaging yathiĩ igũrũ rĩ nĩ kuga ona andũ arĩa rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ makuaga macani metagwo mũkohoro ndiũka nĩ ũraigua macani ma mũkohoro. Nĩ ndĩmaiguĩte macio ma mũkohoro. Maingĩ macio nĩmo mathiaga gwĩka production gũkũ locally. Na hĩndĩ ĩrĩa matuĩka ona mo rĩngĩ andũ aya nĩ maremwo gũsupply mũno rĩ koguo andũ acio nĩ maga mawĩra na nĩ ũkuona arĩmi arĩa marakĩrĩmaga macani matakũhota gũtwara nja ya bũrũri in small scale kana arĩa matakinyagia kiro cia gũtwara kũrĩa mafactory manene rĩ matikũhota gũkorwo makĩendia macani. Ikana macani maya nĩmo mathomithagia ciana. Ona kana kahũa gaka nĩko gathomithagia ciana. Koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩu nĩ njũĩ mũndũ harĩa ũgĩthiĩ na njĩra na nyuki ũthĩaga kahũa ndikwenda kũmũgweta tondũ ndikwenda kũreherwo either kana nĩ kũmũmarket na inyuĩ mũndehere bill invoice no nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa karatathi kau ga production gathiĩ igũrũ rĩ aremwo nĩ gwĩka packaging rĩ indo ciake nĩ cikũgĩa goro ciaremwo kũgĩa goro tũgũcoka harĩa ha kwĩgita tondũ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aremwo nĩ kũgũra indo ici rĩ akuga ona to nginya anyue okorwo macani rĩu ona nĩ ũkuona andũ nĩ manjĩrĩria kũnegena tondũ ta rĩu we mũciari na withe nĩ ũkuona nĩ ũrĩingĩraga mũciĩ ũkanjĩrĩria kũnegena atĩ nĩ mũranyua cai mũno koguo nĩ kũmera manyihanyihie gĩkombe kĩmwe na kũrĩa maobici-inĩ nakĩ tondũ nĩ kwagĩa na austerity ya mũthemba na kwagĩa na austerity ya mũthemba rĩ nĩ consumption yathiĩ thĩ. Consumption yathiĩ thĩ rĩ production automatically thiaga thĩ tondũ ũragĩ producera nyingĩ ũtwarĩre ũũ na ririkana andũ mareka production rĩ magĩraga indo ici kũrĩ arĩmi turatwarana wega nĩtũranyitana. So by the end of the day tarika ona maratathi marĩa mapakaga kũrĩa chips kũrĩa mĩkawa-inĩ itakwenda kũgweta rĩu nĩ ũkuona atĩrĩrĩ chips nĩ ciagĩa goro no ti chips yenyewe ina goro nĩ karatathi ka nayo yagĩa goro waru nakuo rĩu nĩ ũkuona mwana yagĩa goro rĩ maũndũ macio mathiaga ĩtagwo ripple effect kana knock effect maũndũ macio mathiaga macokete na thutha nĩ ũkuona rĩu mwana agĩkwĩra ũmũgũrĩre chipo rĩ nĩ ũramũrora ũru ndiũka nĩ ũranyita na rĩu makĩaga kũrĩa chipo rĩ mũrĩmi agũtwara kwa waru ciake twakeheire ng'ombe no aheire ng'ombe ahe ng'ombe rĩ haya ũhoro wa animal feeds production ya animal feed nĩ gũthiĩ igũrũ. Production ya animal feed yathiĩ igũrũ rĩ nĩ kuga mbeca iria mũrĩmi ararĩhwo nĩ
Githunguri Dairies ri tondu kuu nĩ ngĩrĩ interest rĩu no ndĩkĩmĩgwete no tũrehe bill tũngĩrehe bill nĩ ũkũhetũkia kũu ĩtagwo Githunguri Dairies ĩyo nĩ ya arĩmi rĩu rĩ kuga atĩ andũ acio mbeca iria mũrĩmi ararĩhwo rĩ nyingĩ cigũcoka rĩu kũgũra irio cia ng'ombe cingĩcoka angĩkorwo irio cia ng'ombe nĩ ciragĩa goro rĩ mũrĩmi nĩ agũtuĩka discourage kũgũrĩra ng'ombe irio kũramata ng'ombe ũramati wa ng'ombe nĩ ũgũcoka thĩ ũramati wa ng'ombe wacoka thĩ rĩ ng'ombe ndĩkũruta tondũ ng'ombe ndĩkĩrutaga ĩrutaga nĩ ũrĩramata nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo sunflower cake na cithondekaga irio icio cia ng'ombe ndũĩ ng'ombe ona irutaga iria nĩ gũkena nĩ ũrona cigĩrwo nginya radio rĩu yaria indo ta icio nĩ cigagĩrwo ũngĩenda ng'ombe irute ng'ombe citana cikaigĩrwo nginya radio ciguage rwĩmbo arĩmi na nĩ moĩ koguo nĩ kũrĩ nginya indo ingĩ ciheagwo ciĩtagwo keki indo icio nĩ cikũgĩa goro indo icio ciagĩa goro rĩ koguo mũrĩmi aremwo kũramata rĩ ng'ombe ndĩkũruta iria ng'ombe aremwo kũruta iria rĩ iria rĩrĩ rathi kũrĩa iganda-inĩ rĩ rĩtigũkorwo rĩrĩ rĩingĩ production no gũcoka thĩ andũ mabutwo mawĩra na mũrĩmi nĩ aremwo nĩ gũthomithia mwana tondũ aratwara kiro iria cikinyanĩirie nĩ aremwo gũthomithia macio nĩmo maũndũ marĩa tũrarĩrĩria koguo korwo thirikari yarora atĩrĩrĩ ĩkĩgeria gũthondeka tax base rĩ iririkane mũrĩmi nĩ arĩhaga onakorwo ndarĩhaga direct taxes ta we ndũtinagio pay as you want nĩ hau mũrĩmi onake nĩ arĩhaga igoti indirect taxes koguo no wega onake arorwo nĩ ũranyita tondũ hĩndĩ ĩrĩa indirect taxes ciatuĩka affected rĩ production ĩthiaga thĩ production ĩngĩcoka thĩ rĩ nĩ kũ affect ũrĩa indo cirakĩoyo na ti kaũndũ kega na rĩu tondũ nĩ ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi gũkorwo ũrĩ mũnyiginyigi wa bũrũri na ũtonga wa bũrũri ona thaa ici ũguo no gũkoretwo na ũndũ ta ũcio na ũngĩrora President William Ruto nĩ akoretwo akĩenda gũthondeka legacy kaũndũ-inĩ kegiĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ Akenya marahũta ametaga aibu ya njaa warora mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo thĩinĩ wa finance bill na rĩngĩ no wende gũtũrutĩra ona icunjĩ ingĩ iria ciĩna thĩna rĩ cirahutia mũrĩmi rĩ na ũrore rĩu ũndũ ta ũcio wa kwenda kũigĩrĩra irio metha igũrũ rĩ maũndũ macio nĩ marĩkinyanĩra maũndũ macio kwaiya matikinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ĩmwe na wa mbere Ngai nĩ atũteithĩtie gũgakorwo na mbura na hau ha aibu ya njaa rĩ ni ndanakorwo ndĩ participant tondũ Mheshimiwa gwitũ Sabina Chege ndiramũgweta tondũ Hansard ya bunge nĩ kĩndũ ngĩrora rĩ nĩ augire bataraitha ĩrĩa yarehirwo ya mbere yarĩ njega rĩ yarehirwo nĩ andũ metagwo Kenya National Trading Corporation jikarĩte hau o rungu rwa mũbango wa bataraitha rungu rwa mũbango wa bataraitha forget about bataraitha ĩno ya kerĩ the original bataraitha ĩrĩa yarehirwo ndarĩ hau na no ithuĩ twekire procurement ĩyo ya bataraitha ĩyo ndiũ kana he mwaka ũmwe kana ũmwe na nuthu wonire andũ makĩhũrĩra mbica mbembe-inĩ ũguo makauga atĩ mbembe ona president we mwenyewe nĩ bataraitha ĩrĩa ndamũreheire ndĩ KNTC na nĩyo ũguo kuma hau rĩ rũgano rwa bataraitha rĩ ndũkuonga nĩ ũĩ thutha ũcio kuma ndauma KNTC rĩ nĩ ũĩ bataraitha ĩrĩa yacokire gũka thutha ũcio ndũkuonga no nĩ kuga atĩrĩrĩ mĩtaratara ĩngĩaga gwĩkĩrĩrwo na ĩkĩrĩrwo nĩ andũ marahota kũramata na policies njega rĩ irio no ciage gũkinya metha-inĩ na cikwaga gũkinya metha-inĩ nĩkĩ angĩkorwo maguta nĩ magĩa goro makũgĩra mboga kana irio kũrĩa Nyandarua ngari iria ciragĩra irio kũrĩa Nyandarua no Mũganda kana Mũtanzania ndĩũka nĩ ũramenya kwanagia na thĩna wa maguta nĩ kũrĩ andũ mathiaga kũnyua maguta mabũrũri tũrigaine magacoka koguo maguta mao mena raithi arĩa me mĩhaka-inĩ ona nĩ kũrĩ na haha handũ ha gwĩtwo Uganda na maguta mao mageragwo pipeline itũ no maguta kũu mena raithi koguo maguta macio rĩ mũndũ Uganda nĩ arahota kũingĩria irio ciake atakũrio no nĩ kũgĩra mboga haha Kinango Fundehe Marigiti rĩ maguta mena goro maguta mena goro koguo by the end of the day rĩ nĩ ũkuona atĩ irio icio no cikinye metha-inĩ no cigũkinya metha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bũthi kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura nene mũno no tũremwo gwĩka kĩndũ gĩtagwo preservation ya irio tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩkorwo waru nĩ ciarehwo rĩ ta rĩu he kĩganda gĩtuire gĩthondekagwo kũrĩa Nyandarua ndiũĩ kana wanakĩigua
Angĩkorwo iganda na ũndũ wa preservation wa irio mĩtaratara ĩyo ti mĩkĩrĩre tutirona mbeca ciĩkĩrĩtwo tũkerwo atĩ preservation ya irio rĩ mbeca ici gũthiĩ iganda-inĩ cia gũ preserve irio no ciage gũkinya metha-inĩ hĩndĩ ciothe. Ũhoro wa KAIP njiguaga ĩkĩinĩrwo mũno KAIP, County Aggregation Industrial Park, ũndũ ũrĩa again nĩ brainchild ya KNTC o harĩa ndaikarĩte. Moses Kuria okire kũrani nayo na nĩkĩo wonire yakinyĩra handũ ĩkĩrema tondũ ũtarĩ na original blueprint ũtarĩ na original blueprint ya ũndũ ũcio rĩ ũkakĩwoyo haha igũrũ nĩ ũgũkinya handũ ũkũreme. No githĩ tuwe warĩ mũtongoria wa ministry githĩ to nginya angĩahũrire tuwe warĩ mũtongoria ministry ya trade ngũgũcokeria ana haha ndorete kamera ĩrĩa ministry ya trade rĩ ona ministry iria cirĩ bũrũri wa Kenya rĩ itiranagwo nĩ minister. Ndarivũkirwo KNTC rĩtwa rĩakwa hau kĩenda rĩandĩkĩtwo ndarivũkwo nĩ Moses Kuria ũrĩa tũyaine na twaragia. Ndamũkora akĩnjĩra ũhoro ũcio uma na rũgongo rũrĩkũ. Ngĩkora mũndũ wĩtagwo Justin Muturi na ndĩrauga ũguo ithuĩ TV-inĩ andũ acio no metwo. Ngĩkora mũndũ wĩtagwo Justin Muturi arĩ Attorney General. Ngĩmũria atĩrĩrĩ tondũ we nĩ ũkoragwo in concurrence hĩndĩ ĩrĩa board member arandĩkwo na arabutwo rĩ ndarivũkwo KNTC na nĩ twarĩtie nake tondũ mũndũ nĩ akĩonaga signs akĩnjĩra ũhoro ũcio uma na rũgongo. In short rĩ mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Cira mũrata wakwa na nĩtũkĩaragia wa gũkũ kwanyu rĩ arabutirwo ta thiũmũrie kana nĩ kabogo ramũbutire. Nĩaregete kuga tiwe. Nĩaregete kuga tiwe. Ona Kuria koguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũcio korwo thirikari nene yahota gũcoka itiga ministry tigana nacio rĩu kuma na nĩkĩo ũraigua andũ makiuga nĩ makwenda gũcokia dignity ũrĩa thirikari ĩranagwo. Tondũ ta rĩu ona andũ arĩa marĩ treasury rĩ tio marehaga finance bill kuma thutha ũyũ. Document ĩno ĩraranwo nĩ andũ angĩ mena interest ingĩ kuma na nja tondũ andũ arĩa marĩ treasury nĩ njũĩ nĩ athomu na nĩ andũ mena caliber igũrũ gũtirĩ andũ mangĩtĩkĩra kũrehe finance bill especially document ĩrĩa yarehetwo last year. Nĩ andũ marona tondũ nĩ maramenya ũrĩa ĩgwĩka to the economy. In short ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ County Aggregation Park korwo ciahota gũthondekwo na korwo thirikari andũ acio marahanaga thirikari macokwo KNTC morie blueprint wega na maheo blueprint wega rĩ tondũ ndakwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio umire na idea tuona nĩ twa aggregate mũcere na ũria arĩmi a Mwea ũrĩa meta haha no hũre thimũ live hĩndĩ ĩrĩa tuoyaga mũcere wao tũka aggregate wega rĩu tũgacoka tũkenderia prisons na ona Kiambu County na kũndũ kũrĩa kũngĩ tukiona idea ĩno korwo no ĩtwarwo o county tondũ twakiagretagĩra andũ a Mwea peke yake korwo no kũgĩe na county aggregation kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyandarũa rĩ karati ciao na mboga ciao ciaggregatwo na ci preserve handũ hega rĩ kũndũ gwa thamaki taguo rĩ bũrũri no hote gũkũra atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na irio rĩ andũ nĩ makũhota gũkorwo kwarĩ na preservation njega koguo ũndũ ũcio nĩ amũira twetereire kĩmera kĩngĩ na nĩkĩo maũndũ macio korwo tarĩu nĩ tũrona mbeca ciratindĩkĩrĩrio County Aggregation Park rĩ na mbeca cigaitĩrĩrwo kũndũ ta kũu rĩ na gwaka korwo nĩ ta iganda rĩ maũndũ macio nĩmo mangĩkorwo magĩteithia mũno ũhoro wa agriculture. Ngũcokereria rĩngĩ 70% ya household iria cirĩ mũciĩ bũrũri wa Kenya rĩ 70% citeithagio nĩ maũndũ ma ũrĩmi na koguo korwo nĩ tũrona mbeca cirarũmĩrĩra maũndũ ma ũrĩmi rĩ no ririkane okorwo nĩ 70% na 22% of the GDP nĩ maũndũ ma agriculture rĩ bas ona manufacturing industry rĩ nĩ ibatie gũkorwo igĩteithĩrĩrio mũno tondũ kaingĩ manufacturing ikoragwo ikĩmanufacture maũndũ ma agriculture. Twarie korwo nĩ ũhoro wa cotton nĩ maũndũ ma manufacturing koguo tuone atĩ kwĩna incentivization ya kĩndũ gĩtagwo manufacturing industry nĩgetha factory ici rĩ cihote gũteithĩrĩria arĩmi tondũ itingĩhota gwĩka production na manufacturing angĩkorwo cio ititeithĩtio itikũhota kuoya kuma kũrĩ arĩmi. Na he kiugo ahũthĩra hau kĩritũ na ndaigua ta auga nĩ atumia a Laikipia makwĩrire hũthahũthie wamĩta nĩo manjĩtire kabamiano no gĩthũngũ gĩkĩ ũnyihanyihie. Alright, nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ bataraitha and nĩ wega atĩ yarĩ rungu rwa rũhonge rũrĩa warutagĩra wĩra. Rĩu nĩ andũ magwĩtwo na no wega ngwete ũnyitĩrĩre hau andũ magwĩtwo NCPPD rĩ National Cereals and Produce Board rĩ nĩ gũtwenderia matwendagĩria marĩ ta warehouse nĩ warehouse ici twahũthagĩra. Alright, na rĩu rĩ budget ya bataraitha ĩno ĩrĩa rĩu ĩkĩendagĩrio arĩmi na ciringi 2,500 rĩ ĩrũgamĩire ciringi birioni 8 kũringana na proposal iria ciheanĩtwo kũrĩa bunge-inĩ. Bataraitha ĩyo budget ĩyo nĩ nyihĩte ũkĩringithania na mwaka mũthiru ĩgacoka arĩmi arĩa mandĩkithĩtio rĩ
nao makaingaingĩha rĩu hau naho thĩinĩ wa ũrĩmi rĩ no tũgũteithĩka na noho ndĩrakwĩra ta rĩu ona ũrĩmi rĩ 2023 rĩ ũrĩmi nĩ wakunderire ũrĩmi warĩ 6.6%. 2024 ũrĩmi ũrarĩ 4.6. Koguo nĩ ũraikũrũkire na icunjĩ ta igĩrĩ which is major ũngĩtai na icio tũraria ũhoro wa percentage. Koguo rĩ na nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ budget itũ nĩ yambatĩrĩte rĩu twĩ 4.2. Revenue projection rĩ nĩ ciambatĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo Ndĩtũ wa Mũrĩithi arauga nĩ akũrogota about 3.4 na nĩ gũkĩrĩ na trillion koguo nĩ tũratanya gũkomba na nĩ kũrĩ na mbeca ingĩ twĩtaga appropriation in aid. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa gwa NTSA na nĩ ũrenda driving license rĩ nĩ ũgũkĩrĩha 3,000 ũkorwo ũrenda mĩaka 3. Icio nĩcio mbeca iria twĩtaga A in A appropriation in aid. Makauga nacio nĩ maratanya kũrogota 550 billion. Ũngĩtara ũrogoti ũyũ wa mbeca projection rĩ nĩ ũkũrĩte ũrĩa mararatha kũrogota rĩ nĩ ũrakũra ona budget itũ nĩ ĩrakũra no GDP rĩ ndĩkũrĩte. He kĩndũ twĩtaga linear proportion. Linear proportion nĩ kuga atĩrĩrĩ ciringi gwa ciringi kana percentage gwa percentage. Linear proportion ya GDP rĩ ndĩkũrĩte na projection icio tũrageria kũrogota. So nĩ ũkuona agĩkorwo kwĩna nĩ kũrĩ handũ haratiganwo mĩario na maũndũ marĩa marekwo na matanya nĩ ũranyita maũndũ marĩa marekwo na matanya na mbeca kũrĩa cirarũmĩrĩrio. Rĩu na nĩ ũkũigua andũ amwe makiuga atĩrĩrĩ nĩ proponent kana nĩ masapotaga kĩndũ gĩtagwo devolution. No warora o mwaka rĩ magavana nĩ kũrĩra mararĩra tũtitũmĩirwo mbeca manas tũtitũmĩirwo mbeca na kĩ ũkaigua mũndũ akarũgama akauga gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ bũrũri wa Kenya gũgekwo harambĩ nĩ ũndũ wa ndwari gwĩciria wanaigua mĩario ĩyo. No o mũthenya rĩ nĩ tũrona nurses makĩgoma nĩ kuga atĩrĩrĩ mbeca itiĩkĩrĩtwo maũndũ-inĩ make maũndũ-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ. Koguo rĩ nĩke mbeca cirũmĩrĩre ciĩko cirũmĩrĩre maũndũ marĩa mararia. Ngwendaga tũgĩe na ũtaũku wa rĩrĩ especially mũrĩmi agĩkwĩrorera haha. Bataraitha ĩno yanyihĩrio budget rĩ nĩ bataraitha ĩkũnyiha kana nĩ bataraitha ĩkuongerereka bei na ĩkũringana na ithabu rĩa arĩmi na nayo ĩgũkorwo na implication ihana atĩa? Ngwĩciria by the end of the day rĩ no mũrĩmi ũrĩcoka mũhuko. No mũrĩmi ũrĩcoka mũhuko tondũ thirikari ndĩigĩte mbeca cia bataraitha ndĩtengete mbeca cia bataraitha kũringana na kĩwango kĩrĩa ĩngĩbatie. No mũno makĩria rĩ ndirenda kuga arĩmi a registered ndirenda kwaria ũhoro wao arĩa registered ndirenda kwaria ũhoro wao tondũ harĩ o kaũndũ njũĩ. Mũndũ rĩmwe nĩ endaga rĩrĩ kunĩra kanua ithĩgĩ na mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Okay, tũgũthiĩ ũguo ngwĩciria anga nĩ tũngĩbatarire ta mathaa maigana nĩguo tũrĩkie ũhoro ũyũ nĩ ta mathaa maigana ona nĩ tũkwĩra Zack atuongerere ihinda. Ũrĩmi rĩ kũringana na ũthuthuria rĩrĩa njĩkĩte na nĩ njũĩ maya nĩ maũndũ ũngĩkorwo wĩna mo rĩ no gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa arĩmi mahotaga gũthiĩ kũheo mbeca thĩinĩ wa bengi ta njĩra ya ngombo. Na rĩu ũgacoka wathikĩrĩria atĩ gĩcunjĩ kĩa 70 gĩtegemeaga ũrĩmi. Ũkarigwo atĩrĩrĩ haha nĩ policy yũragĩra haha gatagatĩ nĩguo bengi cigetigĩra arĩmi kana nĩ atĩ gũthiaga? Kĩũria kĩega na maũndũ maya mothe tũracoka thĩinĩ wa policy. Korwo thirikari na niĩ nĩ ndĩmeraga kaingĩ ngũmahe services ciakwa pro bono kana itakũrĩhia na korwo no meke kaũndũ kamwe harĩ tũrĩ 10 ngwaria rĩ kaũndũ kau nĩ ũkuona nĩ kahota gũthitũra economy. Thirikari ĩthondekete budget ya 4.2 trillion. Ndĩrenda gũgũcokia ndũgecirie nĩ ndora rĩ ndĩgũcokia haha harĩ mũrĩmi wanjĩra nĩ gĩcunjĩ gĩa 3 maheagwo ngombo bengi. Thirikari ĩthondekete budget ya 4.2 trillion. Harĩ mbeca icio rĩ
Nderitu wa Mũrĩithi mũrata wakwa akauga kũrogota 3.4 agacoka agakinya ageciria akarivise akauga kũrogota 2.8 trillion. Right? Auga kũrogota 2.8 trillion rĩ nĩ kuga nĩ aratanya gũkomba mbeca 1.4 trillion getha cikinye 4.2. Tuthiĩte wega. Mbeca iria nyingĩ rĩ nyingĩ cikerwo atirĩrĩ tondũ mũndũ gwĩtwo attend chairman wa budget and appropriation, of course iyo nĩ document ya treasury na treasury nĩ executive. Makauga atirĩrĩ harĩ mbeca icio ciothe rĩ mbeca iria nyingĩ agũkomba gũkũ bũrũri-inĩ. Okay? He mũthuri wĩtagwo Mũgathe Mwai wa Kibaki ahurũkia ũhoro aganagwo mũno ngandi gũcio kwĩ mũthenya ũtukaga Kibaki atagwetetwo. Kibaki bũrũri ũyũ wakũrire tondũ athire gũkomba nja, ndakombire gũkũ bũrũri-inĩ mũno, athire gũkomba kĩ na nja wa bũrũri. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrauga gũkomba mũno gũkũ bũrũri-inĩ rĩ mbeca iria ciĩ kũrĩa mabengi-inĩ maitũ rĩ cingĩakombithĩrio mũrĩmi ũrĩa nĩ high risk. Kana high risk nĩ kuga no aremwo gũcokia akũremwo kũrĩha nĩkĩ tondũ bengi yarora rĩ gũtirĩ mĩtaratara ĩkĩrĩtwo ya kũmũteithia gwĩka production. Either mĩtaratara ya kũgũra bataraitha ndekĩrĩirwo mbeca. Wacoka warora mĩtaratara atĩ gĩtũngũrũ okorwo nĩ mũrĩmi ũrĩmaga acres cia itũngũrũ kũrĩa Rũmuruti na Bĩthi rĩ kwarora itũngũrũ ciake rĩ itikona thoko tondũ kwĩna itũngũrũ cirauma Uganda. Koguo bengi yarora rĩ ĩkona mũrĩmi ũgwĩtwo mĩano rĩ nĩ high risk, koguo ĩkamuma mbeca. Yamuma mbeca rĩ on the other end rĩ interest rate rĩ cikambatĩra nĩkĩ tondũ bengi ĩrona kaba ngombithie mũndũ ũyũ gwĩtwo thirikari na no akarĩha. Ũyũ nĩ zero risk tondũ no akarĩha na nĩ acokagia mbeca wega, koguo ona interest rate rĩ ciĩ igũrũ. Ta rĩu no ngĩrora ũhoro wa interest rate cia kĩndũ gĩgwĩtwo Central Bank rĩ kana ta andũ matarĩ mamenya rĩ citigĩtwo igũrũ mũno kana cirekĩrĩtwo igũrũ mũno. Inflation ĩkĩrwo nĩ ĩragĩra nĩ ĩracoka thĩ no interest rate ĩrĩ igũrũ nĩkĩ nigetha thirikari ĩhote gũkũ attract we o invest kĩndũ gĩtagwo treasury bonds ũhote kũgũra indo nĩ ũrerwo gũcokerio na 17% kana na 16%. Nĩ ũranyita na ona noguo mbeca ona wathi bengi rĩ ũkona interest rate nyingĩ ĩrĩ igũrũ mũno. Koguo na akombara interest ĩrĩ igũrũ rate mũno rĩ ndwĩhota gũcokia. Okay? Nayo bengi yarora rĩ ĩkona thirikari ona tomĩkombithia na 20% rĩ no ĩkũhota gũcokia. Okay? Na ndĩngĩũra na mbeca. No mũrĩmi rĩ irio ciake no cihukĩre mũgũnda no gũke gathano no kume kĩng'ũki na rĩera nĩ rĩcenjetie na ndakahota gũtwara ona mboga ĩno Nairobi tondũ agakora ingĩ cia kuma Uganda cimwetereire. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgeragia kuga korwo no marekebicwo rĩ maũndũ no mathiĩ wega. Nĩ twacoka harĩ ha mũrĩmi araimwo mbeca nĩkĩ araimwo mbeca tondũ wa mbere nĩ high risk, wa kerĩ ona we mwenyewe angĩthiĩ rĩ gũkomba rĩ ndangĩhota gũcokia. Ta rĩu thaa ici rĩ na mathabu makoragwo mũtwe kwĩna 700 billion iria ciĩtagwo non-performing loans. Non-performing loan nĩ kuga after mĩeri ĩtatũ ũngĩremwo kũrĩha mbeca rĩ cituagwo non-performing kuga andũ matirahota kũrĩha mbeca na mararemwo kũrĩha mbeca tondũ matirahota kũhũra thũgũrĩ kana gwĩka ũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Warora ũkona atĩ 700 billion cirĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ marũni marĩa matararĩhĩka rĩ kana non-performing loan na rĩu nĩ ma sector ciothe na nĩ ma sector ciothe na ndikana Mũgathe Uhuru mũrata wakwa arĩ gĩtĩ-inĩ rĩ ũndũ ũcio warĩ 13.9%. Thaa ici tũraria rĩ 17.4%. Niĩ ndĩrenda kwaria na percentages tondũ nĩcio ciĩho. Na warora ũkona kwĩna 717 billion non-performing loan iria citararĩhĩka. Koguo ũkona atĩrĩrĩ ona mũndũ korwo no na wa mbere rĩ ona andũ arĩa maragĩra na kuoya rũni ngombo nĩ gũcokete thĩ. Wa mbere it is not attractive anymore tondũ ũroya mbeca nĩ biacara rĩkũ ũkahota ũcokie na 20%. Nĩ hakũritũha. Nĩ hakũritũha. Na wa kerĩ ona woya rĩ wacoka watwara biacara rĩngĩ nĩ ũrekĩte strategic plan ciaku na prediction ciaku wacoka wongererwo magoti koguo waremwo gwĩka production ũrĩa ũraprojectaga automatically ũkaingĩra kĩndũ gĩtagwo red zone non-performing loan na ĩkoragwo ĩrĩ red flag in any economy. Thank you mũno Bwana Mĩano, Kaba Mĩano.
na uhoro uyu ngwiciria toguo ngugite ni ugutubatara ihinda riraihu kana ihinda riegega niguo tukorwo tukiutindika no riu tondu ihinda narĩo no rĩkĩragwo no mbeca mathaa matietagĩrĩra mũthamaki matietagĩra mũthamaki na kuongerera makauga nĩ mbeca rĩu tũgũtirihĩra hau kwa ihinda rĩrĩ no nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na kanya kangĩ ga kwarĩria maũndũ maya na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na mwĩroreri wa Kameme TV sekondi 30 ũkiuge ũhoro sekondi 30 ciakwa cia kuga ũhoro nguga atĩrĩrĩ thirikari korwo no ĩhote wa mbere thirikari ĩheagwo taxes nigetha ihote wa mbere ni kugitira mwananchi wa kawaida iyo niyo cardinal kindu kimwe cardinal kia mbere ni thirikari gukugitira we na indo ciaku ni uranyita no riu hakinyite handu ati nie na ndihite igoti ri ndiracoka ku employ method ingi cia kwigitira nie mwenyewe ati ngabindwo ngombori andu tucerage nao ati ngabindwo ngure gadget ingi cia kwigitira na cia gutuma mohoro kuri mawakiri makwa nigetha manyone haria hothe ndi na uria hothe ndireka ati no kwigitira ndiregitira ngwiciria kiu ti kihoto na ni undu wa gikuo kia Ojwang ri korwo thirikari riu thaa ici no yo kindu gitagwo paradigm shift na kugitira andu aitu tondu mundu ucio arakwirire moko-ini ma borithi haria tungiciria niho more safe tondu ucio ti undu urabingika arakwirire moko-ini ma borithi na borithi ubatie gukorwo ri safe muno njuge ti kihoto tondu ndirathi uguo kona ta riu ungirora ngari iria ndiracera nacio imwe mbere na ingi thutha ati nigetha cingitire ri ndigwiciria ni kihoto ati ni no ngorwo ngicoka muhuko kuri ha bodyguards magitire na ngorwo ati ni ngugura ati kamera na wifi na ngorwo nginya ni mwenye ni ndire expose kire yakwa thiri ciakwa tondu ta riu ngari ri urabindwo wakiri agakwira no nginya undumire ka track yaku no nginya undumire you know live data live location na ya kamera ciaku kuri ori ukona undu ucio ti mwega korwo thirikari no itikire korwo thirikari no itikire kugia na kindu gitagwo dissenting voices kana itikire kuigua maundu macio mangirerwo ri no kwagire alright kiu nikio kiugo giakwa gia kuga kwa heri thank you muno na ni ritana riega riu kuri thirikari itigire ati o mukenya ni agitiritwo tondu ni kihoto thiini wa gatiba na riu ona nderetio tukiuma nayo igimainie na urimi na budget iyo no kwarira yarira maundu tondu wona ciehanda thaa imwe ni tugukorwo thiini wa tabarira ya baratha utuko wa umuthi na tugukorwo tukiaranirio na ataramu angi ningi makigimainie na maundu ma mbeca na mathabu na maundu ta macio guo riu tukorwo tukimulika